Mamwe maria tukuharireirie INooro MԻaraho. Kazi yetu itaenda mzuri na sana tutasaidia vijana wengi sana. Onjoria aba ogutugiria ikinya ria thirikari ria guthengia mukana wotemi wa miti. Urimi wa thamaki kwambiriria kuyukio na njira nene kaunti-ini ya Kirinyaga. Nditumurano cia utongoria gutumuka gatagati ga ikundi igiri iguru rigie uramati wa runyanjara rwa Mararipo Narok. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithwe umothe kuri tariki 4 mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 twa kunyita ugeni mohoro-ini maitu ma INooro MԻaraho kuria andikitwa mohoro mahaririirie mohoro kuma miena itiganite ya bururi. Ni njitao Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ruguretie mubango wa kuhura njeki ikundi cia atumia matura-ini. Umwe wa mibango ino ari kwe atumia tucui. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni ruguretie mubango uyu mwena wa Nyambari gicigo-ini kia ubunge kia Lari kuria o mutumia atugetwo na tucui 10 twa gwikuria. Akiaria hindi ya kuruguria mutaratara wa kuhura njeki atumia na njira ya kumahe tucui gwikuria, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augite ni mbegu arahanda ya kwanjiriria biashara nyinyi micii niguo kwirugamirira. Tui tugucoka twakura cinguku ngima cianjia kurekia tukumanyitithania wega na mutaratara uria turathondekire wa ciana citu gukorwo cikiria kuria thiini wa cukuru cia nasari. Aya nio megũkorwo makĩendia matumbĩ marĩa mekũu, na koguo mũtumia ũcio nĩ arĩkoragwo na kahinya ga ciringi yake arahota kuhonokia oro muthenya tondu nĩ ekũhota gũkorwo na income ta yake ta 200,000 hatarĩ ũndũ ũngĩ ekĩte. Mũbango-inĩ ũyũ wa ũheani wa tũcui 10 o harĩ mũtumia umanĩte na kĩgĩna kĩrĩa mbunge ya Kiambu ĩragaĩire rũhonge rwa ũrĩmi kĩa mũigana wa ciringi bilioni 2 iria MCA gũkũ maugĩte megũcikũrĩra maitho nĩguo ihũthĩke kũringana na mũbango. Na nigetha mahotete ngũkũ ciakũra nĩ mekũhota gũkorwo makĩoya matumbĩ, nĩ megũkorwo makĩendia ngũkũ nyama na mĩtũrĩre yakwa ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrakoretwo twahĩtũkia budget kũrĩa mbunge na ĩrĩa ĩhotithĩtie gũkorwo atĩ nĩ tũhotete rĩu kũgũra njui ici, na tũrehoya kana tũkona atĩ kahinda karoka nĩ gũkorwo na ngũkũ njiganu andũ megũkorwo makĩendia. Mbeca icio ciothe tũrahĩtũkirie ta 2 billion nĩ ciateithia mũrĩmi nigetha na nĩ ciakinyĩra andũ arĩa mabatarĩte. Ũcio nĩguo wĩra mũnene mũno na nĩ tũkũũruta. Nĩ mũbango wa mũkĩrĩtwo nĩ atumia na ũkũngũĩri, ĩndĩ maroria thirikari ya kaunti yarire mĩbango ya ũrĩa marĩamũkagĩra irio cia ngũkũ na thogora wa thĩ nĩguo maihũrie kĩondo kĩao umithio. Tukorwo tũgĩtũthondekera irio cigũkorwo cina raithi tungihota kugura tuhote kufeed tucui tutu atuhengere tutu. No twende gavana witu aturehere thoko hakuhi niguo riria twathinja ngũkũ citu tukona gwa gutwara na ciarekia matumbĩ tukona gwa kwendagia. Gavana wa Matangi akiuga thirikari yake nĩ yarĩire mũtaratara wa ũrĩa megwaka gĩthĩi kĩmwe kĩa irio cia mahiũ na gũtabarĩra ũrĩa indo iria itukanagio gũthĩa irio cia mahiũ imwe irĩrĩmagwo gũkũ na kũrĩa iria ingĩ iriumaga. Na mĩtaratara ĩngĩ mĩingĩ ya kũheana indo ta fertilizer, twĩna mĩtaratara ĩngĩ ya kũnyitithania arĩmi aitũ nĩgetha kũringana na mũtaratara ũrĩa tũraka aggregation center tũmahe nginya mĩtĩ ya avocado. Othe mambĩrĩria ũrĩmi ũyũ rĩu gũkũ tũgũkorwo twĩna kĩganda kĩrĩa tũngiuga nĩ self sustaining tondũ customer gũkũ nĩ aingĩ mũno makĩria. Koguo nĩ twambĩrĩrie mũtaratara ũcio naguo na turehe oro nginya mweri wa December maũndũ maya mothe tũgũkorwo tũmarĩkĩtie na tũgakorwo twĩna ũndũ tũngĩhota kuonia mũingĩ wa Kiambu atĩ ithuĩ nĩ twĩrutĩire, twĩ serious kũgarũra kaunti ĩno ya Kiambu. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Nyambari Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Thegio gikuga ni riboti yo na tugithi na mbere ahuri biacara ya migogo na Mbau kaunti-ini ya Laikipia ni magathiririe itua ria thirikari ria kweheria mukano uria urarugamitie biacara ino kwa miaka 6 onjoria aya magethaga miti mutito-ini wa Mount Kenya maugite kuma mwaka wa 2018 riria biacara ino yarugamirio makoretwo makigerera ihinda iritu ni wagi wa besha matongoretio ni muikariri giti wao Kariuki Mugo maugite ni makurutithania wira na thirikari na honge iria iromboyagia maria maturigicirie niguo gutigira miti ndiratemagwo gutari kihariro. Mbere ni gucokia ngatho muno ni undu wa His Excellency the President ni gutucokia wira turaturite ihinda nene muno miaka 6 tutarutaga wira tuturite o maruini tuhoyaga Ngai turagia kiari kigwa githire tondu miti ino yothe murona riu thaa ici turatura twarihite o 2017 na hindi ria kwarugamire aruti a wira aria mari guku andu ta 80 othe ni mainukire no riu ni hindi turacokia wira riu nirona ni kwina andu ta 12 guku ni mararuta wira andu aya ni marorire na kuu macoi-ini ni marari na depression angi ni magire stress ni undu wa kwaga wira wa kuruta ndaruta wira guku tene no kuma kwa hingwo ni ngoretwo na ihinda iritu wetha mawira okiagaga rimwe mwana akaingatwo maundu ta macio maingi no riu ndi mukenu ni gucoku wega ingienda kugia na mubango mwega ati kuria guothe miti iratemwo ni marameki sure ni randwo na mutaratara wagirire nginya ona ithu atemia miti tugatigagirira miti ya kuhanda iho na tuteithiriria muno CFA tujiunge na CFA community tondu community ni ruteithio munene muno wa kuhanda miti mutemi wothe wa muti ingimuhoya nya akorwo na itemi ria gu support community nigetha tuhote Gikundi kia MCA a bunge ya kaunti ya Kirinyaga kioritie aikari a mugunda wa South Gariama gicigo-ini kia bunge kia Mwea kwaga gwikara na wagagu o wothe ati kwi migunda yao magutunywo kuona ati mibango yothe ni yarirwo ya kumahe taito na makiaria me mwena wa Kutus kaunti-ini iyo MCA ya moritie aikari matikahingicwo ni andu aria marauga ati ni mabetie mihango ya kuoya besha cia andu makimerera ati ni makumaguna na migunda ino Boni wa Thuku no twariririe riboti ino. Thutha wa gukorwo na ndugamano nene yegie mugunda wa South Gariama riu MCA bunge-ini ya Kirinyaga ni meyumiritie na gutariria ati thirikari nene ya kaunti ri na mubango wa uheani wa taito cia mugunda uyu no ni ma MCs ni marenda migunda ya South Gariama ibeo taito na aikari a kou nio maribewa taito cia kundu kou ni turabanga giikaro ni getha andu matarirwe makiria itua ria igoti ria augire adjudication process ya mbiririe koguo andu matikahenio na matigatugugio na nitwihariirie next week ugikorwo andu aria othe turenda magoka nigetha mahakikire andu a Gariama guti mundu ureherio county commissioner na aria angi ona andu akuma ministry ya migunda ona akori commission ya mugunda tungiona office ogoka kuu nigetha atariria andu a Gariama matige gutinda makihenio matariirie ati kwina gikundi kia andu aria marathi magithiororokaga na kuongania besha kuma kuri aikari amwe mwena uyu na makiria aria matari na umenyo undu uria makumithitie na kuga ati ni ugwati guku makiuria honge cia ugitiri gutacukia makinya ma narua na ndimere mutikanarie ini besha mukirwa ni igoti muratwarwo igoti-ini guticira wikuo ni migunda iroka o mundu abewe taito yake ni verification ire kwa ya migunda aria wairo allotment letter yaku nigetha taito yaku yume iyo niyo process itigarire matongoretio ni mutongoria wa ringi bunge-ini ya Kirinyaga muriithi wa Kibinga MCA ya maugite ati thirikari ena mubango wa uheani wa taito cia mugunda uyu na koguo ndiagirire kuiga mundu o wothe na heho government ya Kirinyaga itongoretio ni ngavana witu Anne Mumbi iguru na tondu igoti ni riratwire cira ni ndiramenya ngavana ni amwe na aikari a South Gariama o mundu wothe abe migunda na abe taito yake waziri wa lands ni turikorwo kuni getha tutaririe andu aitu uboro wa mugunda wa South Gariama ne etua rira riku no wa muthingi ni ati South Gariama mundu wiku na allotment letter kuni mucie na guti mundu aramuruta ku migunda ino ni imwe ya migunda kuma kaunti-ini ya Kirinyaga iria ikoretwo na ngucanio kwa ihinda na kiumia kihituku atongoria a kanitha na kiuteti ni moririe thirikari gwika uria kwahotekeka niguo aikari a maheo taito handu-ini ha INooro TV kuma South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.
Njatũkano ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Mararipo nĩ yumĩrĩte thutha wa ikundi igĩrĩ gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtongoria. Mũcemanio wa mbere ũrĩa ũrehete hamwe ene mĩgũnda ũrathararire thutha wa ikundi igĩrĩ gũkanĩrĩra na gũcũngĩrĩria maabithaa a borithi gũtharũkia rithathi rĩera-inĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩrenda gĩthurano kĩa atongoria gĩkwo werũ, rĩrĩ gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ kĩrenda atongoria arĩa makoretwo manyitĩrĩire wabici kwa ihinda makindĩrwo iturwa-inĩ. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ nditimũrano ĩrĩa yumĩririe mũthenya wa ira rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mararipo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa rũnyanjara rũnene rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok. Rũnyanjara rũrũ nĩ rwa mũigana wa eka 30,000 na rwambĩrĩirio mwaka wa 2008 na rĩu rũrĩ na rũgamĩrĩri ngũrani na rũnyanjara rũnene rwa Masai Mara. Ene mĩgũnda makĩria ya 2,000 maracemanĩtie rĩa mbere wadi-inĩ ya Ciana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro gũcirĩra ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ. Inde mũcemanio ũyũ ndũnathiĩ ta ũrĩa kũrabangĩtwo thutha wa ikundi igĩrĩ kũrũganĩrĩra, kĩmwe gĩkĩenda arĩa makoretwo maikarĩire iturwa kwa ihinda marutũrũrwo wabici na atongoria erũ macagũrwo. Maabithaa a borithi maracũngĩrĩirio kũrathũkia rĩera-inĩ nĩguo gũteithũra mĩrani ĩrĩa ĩrathaĩte na ndotono na matharaita mangĩ, o mwena ũkiuga nĩguo ũrĩ na kĩhoto. Hii trust ilitoka January and now we are in July. We have never held any general meeting pertaining the trust which has been formed, and we are the members. Ni sisi ndio members wa hiyo trust, na wale committee, wale group ambayo walifanya registration of the trust, ambayo walifanya hiyo kuregister trust, hawajachaguliwa na wananchi. Gikundi kĩrĩa kĩratongorio nĩ MCA wa Ciana na ũrĩa watungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata rũnyanjara rũrũ arauga arĩa maikarĩire iturwa cia ũtongoria kwa ihinda ta arũgamĩrĩri a ene mĩgũnda matiathurirwo na njĩra ya waragania, na ũguo matiagĩrĩire nĩ gũkindĩrwo nĩ bodi ya Masai Mara ta arũgamĩrĩri a Mararipo. Tulifanya uchaguzi, kulikuwa na candidate wawili, ula alipata kura 10 kwa sababu tuko na conservancies ambayo zinaforma cluster 6. Tulipiga kura. Mmoja alipata kura 10, mwingine akapata kura 8. Ula anapata kura 8 ndio sasa tunaambiwa ni yeye ndiye atakuja kukaa kwa hiyo committee. Kwa sababu nasikia ukisema mimi nilikuwa na kura 8 na mwenzangu alikuwa na kura 10, zote tulikuwa na kura 9 na ikaamuliwa na MMWCA chairman na alinipigia kura nikawa na kura 10 against 9. Na wewe haukukua. Kinanta Ole Sururu ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra rũnyanjara rũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ augĩte ene mĩgũnda nĩ gũcogerwo maracogerwo kuona itĩna rĩake rĩtinĩkĩrĩire na ũtongoria wake ndũkindĩrĩtwo nĩ bodi nene ya kũramata rũnyanjara rwa Masai Mara. Kawaida tukifanya registration ya trust inaenda election baada ya miaka 3. So usiseme ya kwamba tunakataa kutoka kwa ofisi, ungekubali tusomea watu sheria iliyoko, waelewe vizuri, wajue ni nini na wajue election tunaenda baada ya miaka mingapi. Munini wa komishoni ya Narok ya ithũĩro Burudida ũrĩa ũrahoreirie ngũĩ ici augĩte nĩ aharĩirie mũcemanio wa ikundi iria iragucania kũhorohia ndũgamano iria irĩ kuo cia ũtongoria thĩinĩ wa thikũ 3. The landowners have the representatives from all the clusters. We have the other leaders who are in the communities. We organize and plan with them. They schedule for a day, then we see the way forward. Rũnyanjara rwa nyamũ rwa Mararipo rwambirwo kuma rũnyanjara-inĩ rũnene rwa Masai Mara na rũkoragwo na nyamũ mĩthemba ngũrani hamwe nacio ngui na nyau cia gĩthaka iria itonekaga kũndũ kũngĩ. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukiuma kũu Narok tũrore kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ũrĩmi wa thamaki nĩ wambĩrĩirie kũiyũkio na njĩra nene icigo-inĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ta kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi maratarĩria ũguni wa ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ aingĩ mwena ũcio. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũhe arĩmi thamaki na irio cia ũrĩithia ũyũ kũrĩa arĩmi 254 magunĩkĩte na mũbango ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki na gũtũma wĩtĩkĩrĩke ona kũingĩ makĩria.
Mũbango-inĩ wa kwarahũra ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ikundi cia arĩmi a thamaki nĩ cianjĩtie kwamũkĩra ũteithio wa thamaki hamwe na irio ciacio, ĩta njĩra ya kũhũra njeki magetha marĩa matanyĩtwo kuongerereka na njĩra nene. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akoretwo akiuga atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra ũrĩmi wa thamaki ũrĩa rĩu ũrathukagĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 12.8 na rĩu kĩrĩthukagĩrwo ciringi mirioni 30 o mwaka, gũkũ arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ, makiuga atĩ rĩu nĩ mekũhota kuongerera kĩgĩna gĩkĩ gĩa ikundi ciao. We have so far been able to disburse 344.3 million with Kenya shillings 225.3 million supporting 619 groups in those value chains, and 119 million went to support producer organizations. Ikundi cia arĩmi a thamaki nĩo magunĩkĩte na njĩra nene, na kũrĩa minista wa ũrĩmi John Gachara augĩte atĩ kuona atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, kĩrĩa rĩu merekeirie maitho mao nĩ thoko cia thamaki ici. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene biũ rĩu kĩ mbere itũ nĩ thoko ya thamaki. Nayo nĩ tũrateithĩrĩrio kũhĩtũkĩra thirikari-inĩ ya Anne Waigũrũ, no kũruta wĩra ũcio nĩ tũramoria macokanĩrĩre hamwe mathondeke cooperative ya thamaki nĩgetha tũhote kũmethera thoko wega me cooperative. Gachara augĩte atĩ thoko ĩrĩa ĩrahingũrwo mwena wa Kĩaga ĩgũkũra ĩrĩ ya kĩrĩu, kuona atĩ nĩ ĩrĩhotaga kũiga thamaki ici kwa ihinda iraya. Nĩ tũraka aggregation center kana ndũnyũ ya kwenderia thamaki, nĩ megũkorwo na freezers kũu cia kũiga thamaki ciao nĩgetha citigathũke na makahota na tukahota kũmethera thoko. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na njĩra nene. Irio icio nĩ itũteithĩtie mũno ũhoro-inĩ wa ũkũria wa thamaki, na twaheirwo ngonia 8 cia kilo 25. Nĩ igũtũtwarithia gatĩna karaihu ona harĩa rĩngĩ na rĩngĩ cingĩtũhotithia nginya thamaki ĩno ĩgakũra. Na thamaki ici twaheirwo ciumia 3 gũthiru, na twaheirwo fingerlings 1,000 na tũgĩcitwara fish pond-inĩ itũ, na rĩu ũmũthĩ tũka kũgĩra irio cia thamaki, kwambĩrĩria cia fingerlings na gũthiĩ ciĩtagwo growers cia gũkũria na cia kũrĩkĩrĩria thamaki. Arĩmi marauga atĩ nĩ monete umithio wa ũrĩmi ũyũ, kuona atĩ hau kabere mararĩmaga thamaki na gĩkĩro gĩa thĩ, no rĩu nĩ mandandũrĩte ũrĩmi ũyũ kumana na kũhũrwo njeki. Nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ maingĩ tondũ tũkĩambĩrĩria kũrĩma ona irio itionekaga, ũgakora kwĩna ũritũ mũno kuona irio cia kũhe thamaki. Ona mahinda mangĩ twanakorwo irio nĩ ciagire, ũgathiĩ ũkagũra mĩgate ũkageria kũmĩhihinya gũcikĩria, no rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ wega tondũ nĩ tũgeretie gũteithio. Arabu ũhoro wa thamaki no ndĩrabatara mũndũ wa wĩra, kwa nĩ hotete nginya ndagĩka ĩno nĩ hotete kuoya mũndũ ũmwe wa wĩra, na tondũ youths are landering outside there matarĩ na wĩra wa kũruta, no nyende kũgĩa at least 2 arĩa ngũhota kũhe mũcara na njĩra ya ũrĩmi wa thamaki kũringana gũtũthithio nĩ thirikari. Muoroto mũnene wa kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ nĩ kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa thamaki, kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrĩ rĩera rĩega rĩa ũrĩithia wa thamaki. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni uri mwena ũcio wa Kirinyaga. Rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua niwe ũratongoria igongona rĩa mahoya ma hamwe ma kũririkana andũ 53 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkire wa gatano itũũra-inĩ rĩa Londiani kaunti-inĩ ĩyo ya Kericho. Mũtino ũyũ wahanĩkire thutha wa turera gũte mwerekera na kũgũtha ngari 8 onjoria na athii a magũrũ. Atongoria a thirikari, atongoria a dini, famĩlĩ cia andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ ũcio na arata nĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Ihinda-inĩ rĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tu, no ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire.
na nikio ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya INooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Comfort Homes ahotani agaranwa ya wendia wa migunda na waki wa nyumba affordable riu nimakureheire shamba for all campaign muvango wa lipa mdogo mdogo kuri urariha deposit ya 10% only hari bloti balance ukaheo mwaka mugima wa Kitengela Lenchani phase 6 bloti ne grima kana matatu ukariha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na irigainie na bypass ya Konza area irako ohomena bloti Gethika Kirimambogo maema hiyo na koge kuigena site visit ni o muthenya macerera wa wabici Information House Nairobi bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House simu na 0704 724 986 kana 0790 377 260. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yageire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. niki gikwendekana nigetha biashara ino ikorwo very resilient kana hoti ucio wa kuhota guthie through mathina macio dia mbere no nginya korwo wi disciplined muno no wega kurorwo na hari uraiga biashara tondu tari for example ndungĩnjĩra ngendagie kamiso Limuru kana Nyambari project ino Optiven turawikirira waya thitima garden security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ na riu tugithi na mbere na mohoro maitu ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte gĩkĩro kĩa wonjoria wa bũrũri kĩaya gũtiruka kuma gĩcunjĩ kĩa 4.8 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ 100. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Metropol ĩrĩa ĩgwetanĩtie gũtiruka gũkũ na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre o hamwe na kuongereka kwa magoti. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Rere muingi uthiete na mbere na guteta kumana na thogora wa iguru wa muturire ataramu a wonjoria na ukuria wa bururi maugite ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte gĩkĩro kĩa wonjoria kĩaya kũgwa na gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 2. In 2022 we grew at 4.8%. This year we see a drop from 4.8 to 4.6. Next year we are likely to see
a slight increment to 5.1, but that will depend on certain things happening. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, kwambatĩrio kwa magoti na kwambatĩrio kwa njoherera cia ngombo nĩ mamwe ma marĩa makuruhanĩtio na gũtirũka gũkũ. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kambuni ya ũthuthuria wa wonjoria ya Metropol yugĩte matua mamwe ma thirikari, ngombo cia bũrũri na kwambatĩra kwa indo citiganĩte cia mũthingi ta thitima na maguta nĩ makunderetie mĩeke ya gũkũra gwa biacara cia aigithia kĩũmbe na oho kũhatĩrĩria ciringi ya Kenya thoko-inĩ ya kĩbũrũri ya mbeca. Now, inflation in this country is driven by two critical factors: the cost of food and the cost of fuel. Now, as long as those items remain expensive, as long as the prices of those items keep going up, inflation will be a factor, and the net impact is that people will then buy less and less and less. No na kũrĩ ũguo maugĩte wonjoria wa bũrũri waya kwambatĩra gũgĩkinya mwaka wa 2024 na 2025 kũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũtĩmĩra gĩcunjĩ gĩa 5.4 harĩ igana. Ngĩribotera INooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na tukwamba kũhũmũka o hanini nĩ tũracokereria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Nĩ ũkwenda buroti ũgwa kanyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ mirioni 4 nginya mirioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witũ, rĩtwa nĩ George Wacheri Optiven na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera the Great Oasis Gardens Phase 5. Nĩ wega nĩ arĩa magũrĩte Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Na project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima property ĩno yothe, tũragwĩkĩrĩra garden security na mabara mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tawa nene mũno ya gũsupply maĩ. Ndũgatigĩrĩrwo, hũra namba ĩno 0790 300 300. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ngwatanĩro ya ene matatũ bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire kuongerera mathogora ma thabarĩ ngari-inĩ ciothe cia ũkui wa mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 30 kwambĩrĩria tarĩki 5 mweri ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ andĩki a mohoro maugĩte itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa maguta o hamwe na indo ingĩ ta cuma na ngari. Nĩ ũndũ wa ũrĩa magoti marongereirwo nĩ ũndũ wa finance bill 2023, nĩ tuongerera maguta kana nĩ tuongerera kĩrĩa fare kũrĩ athii na tũkona kĩgĩna gĩa 30% nĩkĩo tũkuongerera kũrĩ athii matatũ-inĩ na matatũ iria irakua Nairobi
Koguo athii meterere 30% ya fare na 30% again cia iria igũkorwo ikiuma Nairobi igĩthiĩ na kũrĩa rural areas. Koguo nĩ twĩkanĩirie atĩ nĩ tũkuongerera fare na 30% kuma rũciũ. Abiria wetu kuwa waweze kutuelewa, sio kwa kupenda kwetu, na tukiendelea tutajaribu kuona vile tutakaa na serikali, tuone vile tutasaidiana, kuweza kuona vile tutasaidia raia. Nyafara wa Minista Musalia Mudavadi oritie kanitha gutuika kionereria kiega kuri muingi makiria hari kuhunjia thayu na wiguano. Ihinda-ini riu ni oritie muingi guikara maitho niguo kuhota gukurana anabii a maheni aria marahuthira nyumba cia ihoero kwananga miturire ya arumiriri ao. Karo Kinyugo Mwaura niwe wina riboti ino. Arĩ kĩũngano-inĩ gĩa kanitha university-inĩ ya Kabarak, munene wa maminista Musalia Mudavadi nĩ oritie mũingĩ gũkũũrana ndini iria citarĩ ciama nĩguo gwĩthema kũgwa mĩtego-inĩ ya kwananga mĩtũrĩre yao. And hopefully in the resolutions that will emerge from this conference of Quakers, you will help in giving us some light and some guidance so that we can partner with you as government and help in making sure that people are not taken to the wrong path. Ihinda-inĩ rĩu akoria kanitha gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ gĩa kũhunjia thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ nĩguo kwandandũra mĩikarĩre ya arĩa marathomera mathomo ma ndini. Musalia nĩendekithĩtie mathomo maya makanyitithanio na kothi ingĩ cia moko. We may need to double up the theological component with one or two other skills so that pastor, that preacher, will not just pass the word of God, but will be an extension officer on matters of economy and skilling the congregation that they go to. Oho ni atũgĩrĩtie itanya rĩa kuongerera mathomo ma kũhĩmbĩria thayũ thĩinĩ wa mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera INooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 70 tauni-ini ya Machakos ni orotete CC wa migunda wa kaunti ya Machakos ni kiria arauga ni kumukungia wara uramati-ini wa mugunda wake wa eka 6 uria augite orerete kwigwatirwo. Ona kuri uguo CC wa migunda augite ni hariririe gwita masavea akumurika weru mihaka ya mugunda uyu uria augite waya gukorwo ndwagayanirio wega. Waithira wa andu ati eno horo makiria. Rose Mbithe uria ni mutumia wa miaka 70 kuma tauni-ini ya Machakos ena haho ya kurwo ni kĩenyũ kĩa mugunda wa eka 6 iria augite ikarite kwa ihinda rĩa miaka 40 kurumirira ngucanio cia mihaka na CC wa migunda wa kaunti ya Philip Kilonzo uria augite arenda guthongithia mihaka ya haria mugunda wake ubatie gukorwo kuringana na mafu ya mugunda. Na Kilonzo aliniambia akatanyang'anya na nilikuwa rafiki naye. Na ni sababu mbili. Nikimuuliza unafanya nini kwa shamba yangu, nitakunyang'anya alafu nikuwe rafiki yako. Sasa serikali itawapita wao na kwa sababu mimi sijui wapi, sema kuja manichukulia shamba yangu. Akasema sasa kuna kichaka yake iko pande ya huyu mama. Na hakufuata sheria ama hakufuata chenye kilikuwa kinatakikana kama ni beacons za kitambo. Yeye alileta surveyor, private surveyor, akapima kichaka na kaanza kusema hiyo kichaka iko kwa huyu mama ni yake. Sasa sisi tumeshangaa sasa the rights sasa sasa sahi amekuwa waziri ndio anafanya hizi mambo. Kuratweka CC agurire mugunda kuma kuri mundu ungi ende gucoka mafu-ini agikora ni akungire wara mihaka-ini na ikinya riake ria kwenda mihaka eno irungu nirio ritumurite haho kuri mutumia uyu uria urona tarenda gukungirio wara na gwitahirwo kwa mugunda wake. Akona shamba yake na kuna namba yake. Na hapa kwangu nimenunua hii ni namba ingine, si kwake, ako tofauti kabisa. Akona title yake na hii ni title ya mwingine yule nimenunua. Ona kuria uguo, CC ni atikirite ni gukoretwo na ngucanio ici na akauga ni eharĩire gwĩta masavea mugunda-inĩ ũyũ kũrũnga mĩhaka na kũrĩa ũrĩa wothe ũngĩciria arĩ na itanya rĩa kumakungĩria wara eyumirĩrĩra mĩhang'o ya kũrũnga mĩhaka igakorwo ĩgĩtabanio. Kwa hivyo sasa hapa kama kuna mtu nimeibia, si huyu ana complain,
ni yule ameniuzia ndiye huyo angekuja aseme wewe nilikuuzia 1 acre kama nilikuuzia half an acre uko na hii sehemu. But because the map is clear and the title is clear, hakuna discrepancy ya hii kitu. Miena eno yere riu yeterire gutwithanio na waragania o mundu akinyirwo ni kihoto giake. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati. Arogamiriri aithe ithano cia macani kuma kaunti ya Nyeri maugite ni marakaira arimi ao kurumirira kuongereka kwa aguri a macani aria marathie nginyagia migunda-ini na kugura macani ma mikohoro imwe kwa imwe kuma kuri arimi ona matakinyetie macani mao cienderio-ini. Arogamiriri a marahoya bodi ya macani ya KTDA ikanjire kambuni ici marua ma kugura macani imwe kwa imwe kuma kuri arimi. Igongona-inĩ rĩa kwĩrũhia marũa ma ngirimiti ya kambuni ithano cia macani na KTDA, arũgamĩrĩri a arĩmi maugĩte atĩ buroka cia macani nĩ ciongererekete matũũra-inĩ marĩa marĩmagwo macani na atĩ onjoria aya maramagũrĩra kilo ĩmwe ya macani na ciringi 25. Iria njerũ iria ĩtĩkĩrĩkanĩte nĩ mũrĩmi iria thondeketwo nĩ arĩmi harĩ mĩeri 9 mĩhĩtũku nĩ arĩkia gwĩkĩrwo kĩrore, na koguo mũrĩmi rĩu ena freedom. Bodi cia factories cina freedom ya kuran factories ciao matakuranirwo ni agent witu. Obitha wa KTDA David Ishoho ni akumithitie onjoria aria marathie migunda kugura macani matari na marua kuma ithei-ini cia macani. Kuringana na watho, onjoria aria maheagwo marua ma kugura macani imwe kwa imwe kuma kuri arimi ni aria mari na migunda ya macani ikirite unene wa eka 250. Ishoho aroria arimi mathie na mbere kwenderia KTDA magetha mao, akiuga arimi aria meguthie na mbere kwendia macani mao mikohoro maya gukora makieherio kuma ithei-ini cia macani. Sibodi tukwenda kumuria ni magire kuruta wira uria wao gutigirira andu aya mundu okonda na macani ndairo ko na license tondu ithuĩ nĩ tũrarutaĩrwo ũcio wa kwetha fertilizer tũgatiga twethera arĩmi fertilizer mwacoka makahenio na ciringi icio mĩrahe 25 magate mbeca nyingĩ tondu mbeca irate twetwe kũrĩha bona nĩguo makamona mbeca iria mate tũkuga arĩmi tweko matigũcenjia mĩthiĩre ĩyo marathi tũgũtigana na macani mao nĩgetha makĩbange na njĩra menda kwĩbanga no tũtigwĩtĩkĩria andũ mathi makĩoya macani ma KTDA gũthi na mbere. Gũkĩrĩ ũguo, arũgamĩrĩri a ithei nĩ maikĩte ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari. No twende ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ta energy cost ĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ, maguta makorwo magĩthiĩ thĩ, oho tũkorwo tũkehererio 1% ĩrĩa tũkoragwo rĩngĩ tũgĩtinio nĩ thirikari ĩnyihanyihe. Hĩndĩ ĩyo mũrĩmi no akorwo agĩkinyĩrwo nĩ kĩndũ guoko-inĩ wake. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki. Thengiũ Lucy nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kũrĩ na guoya wa aikari a Nyamira na Kisii kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na kũma kwa njũĩ iria matũire mehokete na iria rĩu ihandĩrĩirwo mĩtĩ ya mĩnyua maĩ. Kũringana na aikari, ũgwati ũyũ umanĩte na gũtwamba kwa mĩri ya mĩnyua maĩ nginyagia hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ kũrĩa makoretwo makĩrĩma irio ciao. Jabi Wanjaũ ena riboti ĩno. Kaunti cia Kisii na Nyamira ciũĩkaine na ngumo ya ũruru, ũingĩ wa irio na riboti cia ũrĩa arĩmi matũire mateithĩkĩte na ũrĩmi. No ũndũ ũrĩa mũgeni gũkũ rĩu nĩ ũrĩa mĩri ya mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩtambĩte hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na imwe igatamba nginya njũĩ thĩinĩ na gũthũkia ũrĩmi. Most of the wetlands we used to have and most of the springs they have gone as a result of the impact of the blue gum roots, which are very deep and very strong, which open up the underground and releasing the subsurface water into the deeper depths whereby we cannot be able to reach. Mĩri ĩno ĩcũngĩrĩirie njũĩ ici kũma icigo-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari matigwo na kĩgirĩko kĩingĩ gĩa gwetha maĩ na nginya ma kũhũthĩra mĩciĩ. The neighbors to this riparian land decided to plant eucalyptus trees here. You can now see the effect. Oho, mũtaaramu wa maũndũ ma ũgarũrũku wa rĩera nĩ ateterithĩtie atĩ ona ciĩruru cia mĩtĩ ĩno onacio no iracũngĩrĩria mĩmera kũhinyĩrĩrĩka, kuona atĩ mĩmera nĩ ĩrabatara ũtheri nĩguo ĩkũre wega, ũndũ ũrĩa merĩtwo magerie gũceha mĩtĩ ĩyo nĩguo ĩthiũkũre mĩmera. Kisii and Nyamira are being turned into green deserts.
A place which is green without water. A place which is green with soil which is dry and it can't produce enough food. Aikari nĩ moretio kũmunya mĩri ĩyo ya mĩtĩ ĩyo na mahandage mĩtĩ mita 30 kuma rũĩ-inĩ kana makĩria nĩguo kũgeria kũnyihanyihia kũhwa kwa njũĩ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũgĩthiĩ na mbere gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana kĩa Akenya matiranyita mbaru igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa tabanĩtio nĩ kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Tifa ĩrĩa ningĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa Akenya matirĩ na mwĩhoko wa gũkanona nyũmba ici ona ciarĩkio. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũmũrĩkĩte bajeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa itua rĩa kuongerera igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ Kenya harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana arĩrĩo rĩmenereirio mũno bajeti-inĩ ĩno. Ũthuthuria ũyũ watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 24 na tarĩki 30 mweri mũhĩtũku. To the housing program, do you think they'll ever get a house? Overall, only 11% think that people who contribute to the housing levy will get a house. Now, it's very interesting. There's been and among pro-government people, about twice as many, 20%, think that those who contribute will get a house. Only 1/5 of opposition supporters. So you can see the political orientation here, where opposition supporters are much less optimistic that people who contribute will get a house. Now, as I was saying, there's been a kind of a change, if I understand, in the messaging from the government about the relationship between contributing and getting the house. When it was first proposed in the finance bill, before the parliamentary committee went to Naivasha, I recall people on behalf of the government saying that people will contribute, they can get a house, but if they don't want one, after 7 years, they can take the money out that was contributed by them and their employer. Tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa mathako-inĩ na tũkĩambĩrĩria timu 6 kuma itũra rĩa Embulbul Kajiado ya rũgongo nĩ inyitanĩte na kũharĩria mbĩtĩka cia hamwe na muoroto wa kũhotithia mbeca cia kũnyitĩra ũmwe wao ũrĩa ũrĩ na mũrwaru thibitarĩ-inĩ. Mahũthĩrĩte mweke kuonania ũrũmwe na ũnyitanĩri wao thutha wa gũkorwo marehetwo hamwe nĩ mũbira. Mbeca iria iracangirwo kũgerera kwandĩkithia timu ici iri gũteithĩrĩria kũhũra njeki mũthaki ũrĩa mũtumia wake nĩ mũrwaru. Rĩu nĩ tũrona nĩ tũrathiĩ wega mũno nĩ ũndũ nĩ tũrenda umoja thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na tũrokire tũramenya ona sports no cirehe unity na nĩkĩo tũrageria kũrehe timu ici hamwe. Tumefikia malengo yetu kwa sababu tumeweza kuleta mafans pamoja na pia tumeleta wachezaji wa timu zote pamoja. That is what we wanted. Nĩ ũndũ wa mathaa mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma INooro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na gakĩoka no gũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ingĩ cia INooro TV. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks.
Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Kariki, mundu arakwihoya nawe nduraigua. Ndie ndirathie, ndiriuma gukurire ndirio na Mr. Mehera. Nie ndiuma na mwihoko ta aria. Ningwitigagira. Riria wakiri witu onire mutino. Nendigirwo uria kuguthie. Mwihoka ndigũconoka ringi ni tondu waku. Tondu ikugikorwo maundu maria urauga ti mama. Ine ni ndirakwirira. Ndina manini gukuhota. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika ithano kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry pot, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town, Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Wave Properties Limited. Mugoda ni title. Riu ugikorwo uringitwo no gatihio ihindi na makoro no mahinde matigarite no turio na handu ne hatiete. Kiria ndirenda kumenya ni hindi urakuhiriirie prachi ukienda maya igwe wiru uronire prachi igwatia rwa ithabu ri ikara we mwihokeku mbeca-ini tondu ona korwo no we ri ndungienda biashara yaku mbeca-ini yo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ni shesheni ya INooro TV. Mambo. Kwa sasa? Fitana. Kwaje? Nao luke wako leo. Nokanya mukani ndoka nako hapo. Eh? Hithi ile waiti huko. Wewe botige kwanza. Nokileta muno.
Ngai ni kana we. Ewe. Eko mathi. Ti mathi ni kai ndi muragagira. Kai urajariria atia riu. Asa riu wakenjuria mathi ni ndaingira ari. Ah, ndakure to dress ide mumono wa mwana kugoja. Asa ati ndo tasomania nake mena. Ciarindi. Ciarindi. Tiga gwitua. Ndiragitua ndurani ndigitinda tutitinda nake. Murata uria wa mathi we. Oh, ndamuna no ndietagwo ciarindi. Etagwo ciarindi guku. Na kai ntai no horoi. Niwe riu kuga riu. Mama na mathi. Ha? Riu mwana wa mundio ori mwana wagire ndikamwaririo na ri. Maguta maona ni maikarite thiko igiri. Ndi turajiria njuka na maguta maya. Ndiokite na maguta ma guitanga. Ici ni mbeca na ni mbeca ici no amenyore ina thina Kenya no kuoneka. Riu ndiriri mwana ni undu wa maguta. Ndamuriria mwana kiri mwana udakaririo. Madrego mami andakaritie. Ndiki. Ni ndingo taigikara nake ringi guku ni. Karikieka. Nuona tia radio cio uma haha. Ucio gadio ni mutumia wakaiga na riu mami kumrehe guku. Ati moke majaririe ni. Na kwanza tigo guraigwa. Ucio tia radio na ni mutumia ginya wa kanitha. Maraririria ki niki marakwariria. Mami gutindito citwatayanaga na kuja. Kaundu gothe ka mucii gwitu riu ni gwetha andu riu atumia riu moke riu matwariririe. Hai, mimi atuikira wa mukania ake. Iwe mami we na ri. Kondo ikara huko na mami. Serious? Imagine. Akati gutukwaririra na kuja. Nie mami ona thaa ici ni kwanza wona thaa ici mauma haha mariri na mutumia ucio. Atakegeria ati kunjuria ati ni story cia mwana wakwa we. Ciakaboiga kwa. Ati riu mami ati agathi gwita ati tia radio cia ati ruoke haji kunjira ati ndahitirie muno. Ati ni undu wa gwita ati mwana wakwa gwakina Peter. Ati ni ndahitirie muno. Hai, no kana ni ndiuragia by the way niki giatumirio mutwe baba. Okay, uria ndu nawe. Mundu nginya taguteithagira kindu akuheona mwana ucio he kindu ni amureraga. Riu nawe ni ndu wanjiriria riu. Ti ati ni ndu. Ona ndakirirwo. Mami riu mwaji kunjira ati ndiramenya uria ndireka. Wewe ikara guku. No coke utwe mwana na kuu kwao nawe niki gigutuma. No ri wanjuri gitumi kiria ndatumire ndue mwana ucio na kuu kwao. Ni mui? Ndukiheana gitumi tumenye. Bas kireke nguire. Peter, ni oi kwao ria makoragwo ndue kwao mbeca we. Ngithi ndue kwao. Ndu mui. Tiga kutikia ati na wajiri gweta bia ari. Aha, nitoke ni ugwe na mena bia. Ndareke nguire. Na niona gutiri mundu munginjira. Peter ajirire ndimwe time. Ni guthondeka muturire wakwa na mwana wakwa. Na ukorwo we ni ukenaga gutinda noyo thaa ciothe mami. Wiri gutire sukari. Wiri gutire kina. Na nyumba ya mami uri hana. Wiri nduhorere. Horera tuone. Kamande no riu murauga ati haha ati kiki fita kwao. Umenye kamande no the only son. Ona fita kwao by the matire mwana kiongi. Na indo iria ciothe cikuko ni cia fita. Mucoke mugate ha ni ngomeire matu. Ni horo we na managu ka ni kuhenio hene tio nginya ngekate. Dikire na maniki. Kore cie ndi mukigu no ndwe mwana kunduta ku. Mutihorere mwana wakwa muri mwonaga mukoragia he. O no kamande uria wagathoni. Ni waregire gutua mwana guku tondu ku meni andu mena indo. Ni ndina gitumi enough. Na ikoro kimutiro ntari gitumi enough re. Ni hari ni enough. To ni ndiroraga maica haha to ugwa timuroraga na mami haha ugu gutinda haha. Ni ndoraga mbere. No nduga kinume no kana ni ngigutheka i. Ngigutheka i. Wili. Horera itu hau uguo. Ni ndiroraga ni tumaica haha tawe na mami. Ati no haha tu ni mwakinyire ni mwaiganirire. Nyonaga haraihu. No kana ni ndikigutheka i. No ndakore mahana ri. Are serious? Yeah. Really? Yeah. Ni ukire. Nganya nakahiuka na muigo guo kari wareheirwo. Tia guhiukio guo. Hari ki warehe? Hatire kero ndarehe hau reci hena kindu kia mwana ki hau thiini. Inake. Hatire no karia ndoka nako.
Nona mhiukiria hiuka. Hata isikuana atia. Mwari wa nyukwa rini. Ugiria biũ mamu nawe. Gũtũma nyumie mbu itarĩ ndĩrakinyia mĩaka. Ndagĩkimbia mbu thaa ici ndĩrĩ ũrakũra. Na ũkuga ndirĩ ndĩrakũra. Nĩ ũrĩa nyonetie rĩ. Niĩ nginya ndirona gwa kũgerera. Otherwise kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Mũthĩrĩiga njũke nguone ĩ. Thikũ cia wĩra? Mũthĩ ndirĩ wĩra. Mũthĩ ndĩ off. Kana nĩ ũrabutirwo? No ngĩbutwo mamu njae gwĩkwĩra ma. No kuga njugire njũke nguone. Ngũigua ngũmicĩte. Nĩweka wega. Ndaiga njũke. Nĩ ũkĩhetwo kĩndũ gĩa kũnyua kana kũrĩa gũkũ? Ona nĩkĩo ũrona I think nĩkĩo gĩatũma ahiũke ũguo. Aruge gacai. Ona ndakorwo ndaingĩra ona ndikarĩte. Koguo ndũikarĩte. Na nĩ kumagarĩtie ciarĩ ndĩ nĩ ekũnjereire. Koguo kũng'etia. No tũtikĩrĩ na ũru. Kwanyu kũhana atĩa? Ti kũru mamu no goti kwega ũguo. Nĩkĩ gwathũka? Kada kiuga kĩhiko gĩkorwo kĩhana ũguo. Kĩhiko nĩ gĩthomo. Nĩkĩ kĩũru ningĩ? Nĩ cukuru. Ona nĩ ũngĩanjirĩte mamu. Kĩhiko rĩ. Nĩ gĩthomo gĩtarĩkaga gũthomwo. Niĩ thomire rĩu ona ndĩigua ta ndorete kũrĩkia gĩthomo tũkĩgianire biũ. Ati kũgiana? Nĩkĩ ningĩ? Peter and Jen. We can jump on this. We can have some fun on this. Yay! That's my girl. Ũhoro wa mwana ũyũ wake ndendaga ndĩmwarĩrie rĩ. Kũmwĩka atĩa rĩu niĩ? Nĩkĩ kĩũru? Tondũ ona mwana ũcio nĩ ekũnjikĩria kanua na kũu. Na mwana twĩ nake hau rĩngĩ nĩ tũmaũndũ tũreka na mwana hau. Ũkona nginya mwana ũcio nĩ agarũrũka akahana ta tarona tarĩ mũndũ menake. Atĩ nginya akanjikĩria ciugo na rĩu kwa ngũhe kĩndũ kĩnduraga mũno rĩ. Nĩ maũndũ ta macio. Nĩ kuma tene we ndũrĩ wenda kanua ũguo kaingĩ nĩ njũĩ ndwendete. Na ciugo ingĩrigwo ũkĩgweta ona mwana hau ũkona mwana ũcio nake nĩ aragũtharaũ biũ. Nĩ mũkinyĩte hau? Ti atĩ nĩ haritũ ũguo mũno. No ti hahũthũ. Ti hega ũguo. Wewe yũmĩrĩrie tondũ mũciĩ ndigũkwĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ ĩ. No ndũkoragwo wĩ mũritũ. No nakorwo mama wambũire. We nĩ aragĩte handũ akaritũha. Mũcehe kahora mwaririe kahora ũmũcokie raini ũmũige ũrĩa we ũrenda. Tondũ atumia nĩ mũmũrũti ũmũige ũrĩa ũrenda. No nĩ arapayuka mũno na mbere ya mwana. Mũbundithie nĩ ekũigua. Tondũ gwĩciria atĩ no mũirĩtu onire ũmũthĩ rũciũ ũkĩmũrehe gwaku. Ithe ndwakĩmũoyo kabere kau. Tarĩ gũcenjia cenjetie mũno ni mama. Menyera ndũgakorwo nawe nĩwe ũracenjia. Niĩ ũkambia kũmũnyarara. Niĩ ndingĩcenjio na hanini. Otherwise ndũkamake, mau nĩ maũndũ ma kawaida thĩinĩ wa family. Rĩu rĩ, na niĩ ndĩ na stress ciakwa. Ti andũ rĩu ningĩ. Mwarĩ wa nyũkwa. Nĩkĩeka. Nĩ mwarĩ wa nyũkwa athire gũtua mwana rĩtwa rĩa nakũ kwa mũrũme. Mũndũ tokire kũmuona thibitarĩ. Ona ndarĩ agũra na biũ na ĩmwe kana pampa. Ona ndũĩ mwana arĩaga ki. Niĩ nĩ nyihangaga na mwana ũyũ na maũndũ mothe. Rĩu niĩ na niĩ hau. Rĩu nginya itũra andũ maranjũria kaitoĩ ũgĩkũyũ anga ndiũĩ kĩ kaĩ ndaciarĩirwo kũ. Ona niĩ ndĩonire nĩ haritũ mama. Niĩ ndaigua nginya ngĩmĩrathi kwa mũthuri ũcio wake. Ndĩkĩmũheane. Ũkĩmũheana nona aĩkorwo ndamũgĩrĩte atangĩgĩthiĩ kũu. Nĩ ngũmwĩrathi tondũ rĩu angĩkorwo nĩ agĩtuire mwana rĩtwa kũu rĩ ndikĩmũheane rĩtwa rĩu rĩkĩrũmĩrĩre kũu. Wamwĩra ũguo rĩu nĩ kũmũingata mamu. Tiga kũmũingata. Tondũ ndĩrageria kũmwĩra tũgarũre mwana rĩtwa ndarenda. Ngĩmwĩra gĩtige gũtua mwana marĩtwa ndakamatue ma kũu ndagatue gũkũ gwitũ agĩtue mwana marĩtwa ma kanitha. Ndangĩheo marĩtwa merĩ ma kanitha. No tũmũhe. Ndangĩheo no nginya angĩtuo kũndũ kũmwe. No tũmwĩte rĩrĩ kĩrathimo na wĩtĩkio.
bas mwana gwikura rito ine tibukio ona ngono witikio wina guo ri ndungikita mwana tondu riu nona ai maundu mangi ni maritu asa hata kire gucania mwene ya mama akire gwibanga maundu mangi taru athire kuhingira na ku ni arona ni ukire ndangihang'ia na nini arorira aranyona agacomoka akora gathani niki ndukuheaga wiri kindu ona gia kuria Ogotida kai mwatinda ku mwana muthire nake ku haija umothe ni ukuria horo wa mwana haiya niki mwana akire wakwa ni atuika waku tha ici after gutinda ukunjagithirie thayo mwana kwagithiria thayo ndaki uture unegeneirie mwana ri ni itire maguta ni akiri athia we mwana reke kweherere ndamutwara handu tajira mwana wakwa atwara ku ndukaige mwana waku tondu mwana waku ndungimuhe stress uria uheaga mwana wakwa ati yes oko ni mwana ucio ni waku ndungimuheaga mathina maria mothe umuheaga guku ndamutwara kwa murata wakwa aikarage ku kamira ndecirĩtie uria nani tuguikarania tondu gutiri hindi tungitura tugianaga mwana nyumba ino gutiri undu tukaririria gutiri undu tugakurania no mwana hindi ciothe riu ri tondu mwana ni agithie ri ke tuone niki gigukugia yo kanither wina ri ithoro ri andu ndakuria mwana eko ndakwira atia reke ikare na ku kabande hanage arorwo aikare na thayu tondu ni mwana wakwa na ku ageke atia utuma mwana wakwa kure na stress na ti wega reke riu nyone riri niki gigukugia thuturaga inegene mwana hindi ciothe mwana riu ni nie nawe reke nyone niki thina gukira hariu nyugo ni ukinya ihindiria kahindi meruka nduru ni haya mwana ni agithie ni akweherera niki ngigira guthungura riu ndakuria mwana eko ndakwira atia ndetia kura kuria mwana ari kota iguaga wiri hatiri fato turage haha unegenaga guko ni gwaku agirwo guikara na thayo na kihiko gitingiakwo na inegene na ikorwo thina ni mwana wakwa ri ndureke akweherere wikare na thayo utegwitangirwo maguta utari mwana wakwa njehere athie kagike na ku ararage ate kuria kindu etiguo ni atuika waku agika maundu mau mothe ukimunegenio kimwika atia ri ni itire maguta ni akiri atia ni anegenire ni ndarari waku ngikwenda ndakwendia na mwana etiguo guku wokire wika kana wokire na mwana ni mwana wahikiri kana ni nie thetinie na itheti mwana ucio ratuma twari thayo ng'ombe ona kamukwa mwana wakwa ni atuika kamukwa riu ri tiga inegene etha kindu kingi gia kunegenerwo riu ri uria gwika ni atiriri ona wingira na ku oha mirigo yaku yothe ume othie haija wangoti uguo ugire mwana uke nake haha na no ndiramenyaga koguo inegene riri riothe ritiraumite mwana ni kunogia uranogetio ni ithu riu urethaga undu nikio aturaga ndungiakinjirite nyume tene ukira turagio giaga mwana niki arakuhiteirie nakio ndure hindi utonagio ndakwira atiriri niki urate mathaa nduingire woe mirigo yaku ume ndahuria nani kiuria kiega urarega kunjira uguo tene niki uingiriri mwana mathina-ini ndungira ugire ni kunogio unegetio ni ithu tukweherere ngutige na thayo atiriri ndona ntwamenyera na fio na ndakwira uu ndakwira uu ndunjui uma ugire mwana otherwise ni ukurigirete ndume na ndiakwenda nja wina matukana nduri tukirega kuonana ringi mama no tuthiage kionana ni hondete muno kwa yaro rathiete hasa ndiri okuo yari ndu maana te tena oru
no tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ũguo tũrangia. Tũmaũndũ tatũ rĩkũ no igua kirĩte? Kirĩte na ũru. Nĩ kũrigwo ndĩratiga ũrĩa ngũkwĩra ngũkwambia atĩa. No gĩkĩrĩ ũrigwo atĩ nĩ ũrĩa ũkũnjĩra. Tondũ rĩu ingĩakwĩrĩte mbere tanambia maũndũ maya rĩu rĩ. Sawa, niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa hakuhĩ nawe thaa ici, wagũkũnjĩra tũmaũndũ tatũ. Tũmaũndũ tũngĩ mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ. Sawa, njĩra tu, watu nĩ gũteithania. Nĩwe o mũndũ nĩ arĩ past yake. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ past. No yakwa to nginya tũtinde tũkĩenda kũmenya ũhoro wa past. No yakwa nĩ ngũkwĩra. Tondũ no yũke kũ affect future itũ. Nĩwega ũnjĩrĩte. My previous relationship ndiarĩ hũthũ ũguo, ndiarĩ njega ũguo. No wagĩrĩirwo kũhũthĩra andũ ũguo ũkorwo ĩkuua maũndũ ma past. No ndagĩire na mwana. Hello, man. Bwana Teriri. Nkwega biũ. Angie na ũrugi. Njĩra. Rĩu rĩ. Tondũ wambũire gũkũ rĩ. Twambũire kũu. Na nĩguo nayo kirire ndũraria rĩ, rĩu ũrenda atĩa? Tũmaũndũ tũrakĩaria njuge atĩa mena we na mwana kũu? Ndarĩ na mwana. Mwana ekũ? Ndingĩhota gũtuithania cira ũyũ ndĩ wika. Na nĩkĩo ndĩrenda ũke nĩgetha tũcire ngĩmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Aca, niĩ ndingĩũka gũcira mwana atarĩ hau. Atĩ ndũngĩcira mwana atarĩ. Tũgĩke mũiguithanie mũkĩgĩre mwana kũrĩa rĩ? Mwĩre agĩre mwana njũke tũcire mwana hau. Hello, nĩndĩrakũigua. Ti maũndũ ndĩraritũhia mamu, no ndigũcira mwana atarĩ hau. Aca, nĩagĩire mwana oke nake. We aratigire mwana kũ nĩgetha oke kũu? Ndangĩrathire kũu mwana arĩ. Wambũire na ithako rĩingĩ mamu.